We are having a 2-day Mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ, President nĩ acemanirie na arutani makĩria ma 10,000 thingira-inĩ wa Iregi na kũmerĩra atĩ o mwaka arutani 50,000 nĩ marĩhambagio ngathĩ, arĩ nĩ maita merĩ ma 25,000 arĩa marahambagio ngathĩ na hau kabere. Kwandĩkwo kwa intern 20,000, kũnyihio gwa kahinda ga kũhingia ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara ya mwaka wa 2025 2029 kuma mĩaka 4 nginya mĩaka 2, o hamwe na arutani gũthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa nyũmba cia raithi. Makĩaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, ngwatanĩro ya thukuru cia sekondari gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET nĩyorotete commission ya wandĩkani wa arutani TSC nĩ kwaga gwĩtia kĩgĩna kuma mbunge ya bũrũri na ministry ya kĩgĩna nĩguo gũkinyanĩria mwerekera wa president. The union is concerned by the slow pace of action on all the other issues. In particular, we were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January 2026. We were also concerned by the Commission's failure to convene the technical committee charged with reviewing the job description for teachers, which is a precondition for the review of the career progression guidelines. The committee, whose KUPPET representative is Mr. Paul Maingi, has not met for more than 5 months since its formation. Oho ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtetetie gwĩkururia gwa kũmũrĩkwo werũ kwa mĩrutĩre wĩra ya arutani, mũtaratara wa kũhambio ngathĩ hamwe na maũndũ mangĩ, makiuga kamĩtĩ ĩrĩa yathukĩirwo wĩra ũyũ ndĩrĩ ĩragomana. Also expressed dissatisfaction with the Commission's policy guidelines on intern teachers, which we fear may turn teachers into casual workers. The guidelines provide for open-ended internship service without specific timelines for the confirmation of intern teachers into permanent terms. And most regrettably, the Commission blames funding for its failure to convert 20,000 current interns into permanent employment, yet it had not sought such funding from Parliament. Igũrũ wa ũguo, arutani nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmahe gĩcunjĩ kĩrĩa merĩirwo kĩa nyũmba cia raithi iria irakwo nĩ thirikari. The PS wa housing Bwana Hinga kwa notice kubwa kwamba aliambiwa na rais kwamba walimu watapewa 20% ya zile manyumba ambazo zinajengwa, na mpaka wa leo tumemwandikia barua hajaweza kutupatia majibu. Kwa hivyo tunampatia notisi kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa Januari awe tayari ametuita kuzungumzia hili jambo, sababu ilikuwa ni presidential directive. Ngwatanĩro ĩno makĩria nĩ yugĩte nĩ ĩrathũrima mũtaratara wa gũthamia insurance ya ũrigiti wa arutani kuma Minet nginya SHA, makiruta mũkana wa gũthoga ũheani wa motungata. Rĩu makĩhĩta gũkinyũkia ikinya ihio mĩhang'o ĩno yathiĩ na mbere na gwĩkururia. Jambo lingine limekuwa ni la medical cover. Tumewaambia kwamba waendelee kufanya review na monitoring of medical cover tunapo transit kutoka Aon Minet kuingia SHA ambayo iliyoko saizi. Career progression limekuwa ni jambo la maana na limekuwa jambo nzito sana kwa walimu wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.